Shuka. Atanaweza kirete. Haya, asia na maji kirete ni maji kirete ni nega toreki kawera gaka. Atwa kwa ni munyendete. Ni mukoda atuka kage. Na atuke na ito. Wewe ndage ndio kwa ruto. Ndaigira State House. Ndaigira kimurago kirakia bulao nikia bao kinane. Ndaigira na kia nyiteta kwa kwa barajo ya mayanga iwa musomba uhuraga neke. Ngira musokeria. Ngira musokeria tia. Acha ningana kedoya kichwa wewe mama wa Githunguri unanichapa kwa nini? Kemwera ulikataa kumaliza barabara ya Githunguri. Kemwera ulikataa kunimalizia kazi ya watu walikulima wa maziwa. Gemutarira gemwera ndwarekirie thibitari. Nwaregire kurekia thibitari barabara ya Githunguri kuria taoni kana areketie. Gemwera thoko ya Githunguri wajereria ndwarekirie. Thoko ya kwa Maiko wajereria ndwarekirie. Gemutarira Adonga maisha kidira terere. Mambo ya Githunguri. Hebu nikuulize. Unataka nianze na gani? Gemwera anza na barabara ya kwa Maiko Marige. Ile ambayo iliachwa inatuumiza. Idemoti ya kasa chonika huu. Alajira hiyo itafanywa. Alajira alafu kimaliza hiyo. Uingie Githunguri town. Barabara ya Githunguri kumahale magomano. Wapatagago reki, wotie getwe, watotigeira mahera, materi, tutora tukwamaga. Akegeria unatakaje kwa wogia muria te. Wogia muria te. Na muria maliza barabara. Akegeria na hizo soko, kemora so maliza soko. Akegeria na sasa nikifanya hiyo yote utaacha kunipiga. Kwa wogia muria te. Kana moda gaena nie. Niende wakanitha kaidi na nende agagia thima ya Ngai ihananagia. Ngemwera wona warekia bara ya Githunguri, uturekerie na wekire rami. Urekie thoko ya Githunguri town. Urekie thoko ya kwa Maiko. Utwekirire barabara ya Marige rami uringe. Leo no twarie tuikare metha-ini twarie. Akenjera sasa nipatie miezi miwili nimalize hiyo kazi. As you speak right now, contractor wa Marige kwa Maiko amerudi. Karuhe. As you speak right now, nyumba cia rutwo cia Githunguri Technical College haria Marige cie gorofa ya gatatu Karuhe. As you speak right now, thoko ya gogo Githunguri ni hende marekira rufu nigetha magite Karuhe. As you speak right now, thoko ya kwa Maiko ni hende mararekirie gukoroga gorofa ya muico mekire mabati Karuhe. Ikigegetie. Oh, thibitari, abotiga thibitari. Turangana. Ndira ruto rekia thibitari yo. Ye utira ogitwera horo ati uri gavana urarekia. Rekia tondu wewe president na niwe wina pia. Thibitari ya Githunguri ndirenda kumutangathira riu ni ndekie nirarekio ni William Samoei Ruto. Wa mutumia nana no ngihura Karuhe na wena ni uguthi kuhinyirwo mahembe kau we. Takati gwa Karuhe ka thibitari Karuhe. Oh, ni ahura, ni aririkana. Niĩ nawe magũrũ tũtwaraga na hau tũkahihinywo nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma ndũgũkĩonga. Ithe mũtiranyita ũrĩa ndĩroiga. Rĩu angĩkorwo nĩ arĩkĩtie thibitarĩ rĩ, tũmwĩtie indo cia gũtũrigita. Nĩ mũkũndũma tũgĩre twĩna Harris. Ĩhĩ njĩrai, tũgĩre indo. Nĩ mwetĩkĩra? Mũtirenda indo inyuĩ. Nĩ mwandũma. Tarekagana na mandũma. Bas, Harris. Thibitari na tugitugera equipment twekere goko riu hindi no wire William Ruto kiahingure thibitari katiguo hathiaga no mwende oke ahingure ekerete macini tuthondekagerwo hau riu tathikiririe timuherere to we iro cio kire nere maranegena security andu acio magithiaga ni maranegena makire turekie kawira gaka narua Thibitari ya Githunguri yakitwo gorofa ya mbere, ya keri, ya gatatu, ya kana, ya gatano, ya gatandatu. Makofi. Kwena thibitari kuu thĩinĩ ya atumia kũheo ciana. Kwena wodi ya labor ya gwĩka atĩ nĩguo kabura kĩrathire ngiuga nĩ gwĩka atĩa
Labor ni agwika ati wona mwathani akuhe kiria this hena handu ha gwika ha this ni muranyita arabu arikia gwika ati this ri githe gutira haria gakomagio heho hena wodi ngima nawe warikia gwika atiri haria guthii gukihuruka nigetha ugicokererie etagwo mother treatment room, mother relaxation room. Manga yona nyanga nigucoka uhoro-ini ucio atiri treatia gathika kwa aresi wena uhoro uyu no kurika haria furo ngima ni labor ward na horo cio watu wana kuria gwitagwo kwa pepe niku newborn ni muranyita naigana megweka tutu weka ati tucoke iha naigana hanya turenge aya gwako mwathani igwa mahoya macio amen niki mundu rume uri guoko kaya siri atia ate ni gocora wira ni acora wewe mucori muno anga ni wacora wira very good. Thibitari yo ena furo ngima kwa mahindi ni kuria nie nawe twakura turithia guthondekerwo mahindi we mundu wa nduthi ukige na accident na Ngai ndagakuhe akugitire kuria muthondekagirwo mahindi mainika ni furo ngima. Thibitari igukorwo i mbere gukira ya Gatundu, igukorwo i mbere gukira ya Thika, igukorwo ya mbere gukira ya Kiambu. It will be the topmost hospital in Kiambu County. Githunguri tu mbere ka tutire mbere no watwara githunguri mbere ko tu wa mucoka inde ti mathe inde tu urutete wera ucio riu muthuri ucio murero ateka ni muhinju ri ucio retwo ruto ri korwo ni wega thamire ni kumuhora ngimuhura kana ni kumuonia magego inde ti kumuonia magego biu aria hangi na ngondoro cia gukomerwo na mirengeti rimuinagira gutiri ungi tiga we ruto ndongetiria ni uyu no uyu ramurumaga hindi weki. Sasa mimi nataka watu wa Ikindo because nyinyi ni watu wangu na waomba mutushikilie thibitari yo yathondekwo mami na wekirwo macini na yahingurwo ti wa mucoba ugakomaga wodi kou wike ni nyu muguteithika mbere niguo ndirakiugire gutwika ngiri guthaga mukuyu nguyu igaitika ciana ikari gathania twike ngiri ya gutha mukuyu maundu mega maitike githunguri muria ni mwetekira riu aya matinda makinjambia guku mitandao tanu gaka kanirie kurekodi athiga gatware TikTok hwaini uka kwa kirio heagwo TikTok uka kuja uka